O kau nĩ ndamba ndaguthũka ndarora mawoni matiganĩte marĩa me thĩinĩ wa Kameme TV Kenya. Shiro wa Zima aroiga arĩ swimming estate kũrĩa Zimmerman, itakĩũĩ nĩ mbura yurire kwaraha maĩ. Mirian Waithĩra, asanti sana, nake aranjĩra nake diaspora ya Gaciĩ. Aya, Ndung'u wa Nyambura Flapper aroiga atĩrĩ, ndĩrerorera nditimũrano ndĩ Thika Highway Estate. Aroiga atĩrĩrĩ, Njogu, geithĩkai na ageni arĩa acio othe mwĩnao. BBI nĩ njega angĩkorwo nĩ ĩkũnyitithania bũrũri, ĩnine mbara cia thutha wa ithurano, ĩhe Wanjikũ hinya wa kĩmũhuko na ĩtũme igoti rĩake rĩhũthĩke wega hatarĩ wanangĩki. Kamau Gĩtarĩ wa Tumaini, ngeithĩria atongoria acio mwena wa andũ acio othe maratongoria BBI nĩ andũ eyendi, hatirĩ handũ mareciria Wanjikũ. Ĩno BBI nĩ ya kũgayũkania bũrũri biũ. Ĩĩ, arĩ kũrĩa Tumaini Nyandarua. Coach Maina Manchester wa Thika, asante sana. Harĩ onake Patrick Muita aroiga BBI is not about Wanjiku. It's about politician making position for themselves. Niho niho ngwendaga kũgweta ũhoro wĩgiĩ ũrĩa andũ mareciria ũhoro wĩgiĩ BBI na njoke harĩ we. Nĩkĩ we ũkirĩte ũrĩ ikonya nĩ ũrona handũ ha tũtinde tũkĩrana mũrengo ũyũ ndũreka wega, aya marathondeka mĩcemanio ĩno ndĩreka wega, we wĩ ikonya angĩkorwo nĩwe ũngĩnengerwo mweke wa kũheana direction, ũngĩheana direction twagĩrĩirwo gwĩka atĩa? Nĩ ingĩrwo heane direction, wa mbere ingiuga twambe tũririkane bũrũri ũyũ nĩ ũrĩ katiba. Katiba ĩrĩa ithuĩ enyewe twathire tũgĩvote 2010 ĩkĩhĩtũka na nĩ mũthenya twakenereire mũno. Twambe katiba ĩyo twambe tũmĩrutithie wĩra to the fullest. Tondũ problem ya bũrũri ũyũ nĩ atĩ ona tũgĩthondekaga watho ũngĩ nĩ atĩ ũrĩa twĩ naguo, the existing laws, itirũmagĩrĩrwo. Waria ũhoro wa mbara ya thutha wa ithurano, nĩ kũgĩaga mbara ya hingo thutha wa hingo ya ithurano, na ĩgĩaga nĩkĩ? Kĩu nĩ kĩũria tũbatiĩ kwĩyũria nĩ ũndũ wa mũndũ ũmwe kũrega gwĩtĩkĩra nĩ eka atĩa, nĩ ahotwo. Na hingo ĩrĩa agetĩkĩra nĩ ahotwo, ona ũhoro ũcio wa mbara cia thutha wa ithurano niĩ nĩ nguona to a big extent nĩ tũgakorwo tũrĩkanĩtie naguo. Njoke njuge ũũ, mawoni mau wona makĩandĩkwo nĩ andũ haha, acio nĩ andũ arĩa tũtindaga nao kũrĩa macinani metagwo Wanjikũ, na maraiga o ti included ũhoro-inĩ ũyũ. In fact nĩ gũcorerwo maracorerwo ũrĩa igũrũ wa mũrigo wa thirĩ wa China mongererwo mĩrigo ĩngĩ makue. Ta rĩu hingo ĩrĩa ũkũigua atĩ mũndũ biũ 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 mũtongoria nĩ athiĩ suggest atĩ kũgĩe na regional government, atĩ mũndũ agathurwo atĩ gĩtarũ fulani ĩ regional government, atĩ agathurwo gĩtarũ fulani, no mũbango ũbangĩtwo nĩ andũ arĩa mararĩkia gĩtĩ kĩa gavana tamu igĩrĩ nĩgetha nyingĩ mone gĩtĩ kĩngĩ mũndũ angĩrũgama. What are you telling us? Kũigĩrĩra raia mũrigo. No nginya tũngĩgĩa na njĩra ya gũkorwo atĩ nĩ tũreka maũndũ na tũrathondeka mawatho mekũnyihanyihia mathĩna marĩa mekuo na mũrigo ũrĩa wĩkuo, tiga kũmongerera. Na tũhe watho bũrũri ũyũ, wambe ũhe katiba ĩrĩa ĩnaguo gĩtĩo na tũrũmĩrĩre watho ũcio nginya ndagĩka ya mũthia, nĩ tũgasolve thĩna witũ mũnene mũno. No rĩu katiba ĩrĩa twĩnayo yenyewe tũtimĩtĩĩte. Katiba ĩrĩa twĩnayo tũregaga kuombe nginya court orders, tũrega igoti rĩgathana, tũkarega kũrũmĩrĩra mawatho mau. Mawatho marĩa tũigĩte ithuĩ twethurire ithuĩ enyewe ĩ tũtiramarũmĩrĩra. Tũrenda gũka nyingĩ atĩ nĩguo ndaigua bwana wa mheshimiwa Werũ haha akiuga atĩrĩrĩ atĩ tũmĩ enrich, ũrathiĩ kũ enrich watho ona ũrĩa wĩho already ndũ Koguo we in short ndũrona bata wayo, ona tũtiagĩrĩirwo gũkorwo tũkĩmĩarĩrĩria. Issues iria tũraria, issues iria tũraria ũhoro wacio, Njogu, BBI-inĩ, nĩ ngwĩrire atĩrĩrĩ, nĩ issues twarĩtie twĩ ta Kenyans mĩaka mĩingĩ mũno. Nĩ issues twĩna ambunge mangĩthondeka mawatho ma gũtigĩrĩra thogora wa mbembe na maũndũ ũhoro wa import na export nĩ twagĩa na perfect balance, nĩ twahota kũ export o ta ũrĩa tũra import, na twathondekera twa openera andũ aitũ njĩra na tiga ũguo. Njogu, ngwĩre tarĩ maũndũ marĩkũ twerire andũ tũgeka twĩ Jubilee, ta manifesto itũ yaigaga atĩa? Ithuĩ to maũndũ maya tũraiga nyingĩ tũmarehe BBI-inĩ. I think we're getting confused somewhere. Maũndũ tũratukania maũndũ maingĩ mũno. Twambe tũrũmĩrĩre watho wa bũrũri ũyũ. Na niĩ ndina thĩna na BBI ngũrani, ndikoragwo na thĩna na BBI. Especially rĩrĩa twarĩ Bomas tondũ twandarĩ kuo. Maũndũ marĩa mothe ĩigĩire niĩ ndirĩ na thĩna namo. No ngwĩraga atĩrĩrĩ, maũndũ mau manario na makadocumentwo rĩngĩ. Ũhoro wa mĩgũnda wanario ũkadocumentwo. Ndũng'ũ Land Sport. Na maũndũ mau mothe nĩ maũndũ tũtũraga tugaga. Rĩu nĩ tũheo mweke wa rĩrĩ wa kwamba kũrutithia maũndũ maya wĩra nĩgetha tũhote rĩu gũthondeka document ĩngĩ twamenya atĩrĩrĩ nĩ twageria ũũ warema. No in the meantime niĩ ndĩreciria nĩ premature. Mheshimiwa Werũ, BBI harĩ ũndũ ĩrongerera ona kana? Reke nyambe nũnge mheshimiwa haha ndĩmwĩre Nĩ atĩrĩrĩ. Ũkũmũrũgaga nĩ mũhũa waku. Rĩhiĩ nĩ kũmũrũnga ngũmũrũnga ndĩmwĩre ũhoro wa maũndũ ta macio mapendekezo atĩ kinya ma regional governments. Andũ marorania atĩrĩ, ithuĩ tũrĩ andũ a gĩtarũ kĩa Mount Kenya rĩ, maũndũ maitũ nĩ mehana o ta ũguo ũraiguire maũndũ ma coast nĩ mehana. Wathiĩ gĩtarũ kĩrĩa kĩngĩ, maũndũ mao nĩ mehana. Nĩ atĩa tũngĩka tũrĩ nĩgetha tũkorwo kinya no tũgĩe na economic block, no tũgĩe na maũndũ macio maitũ ma addresswo hau? Tũnyitithanĩtio o ta ũrĩa twarĩ na provinces iria cianyitithanĩtie rĩu ta Central Province. Nĩ atĩa tũngĩka maũndũ macio manyitithanio na marorwo marĩ kĩndũ kĩmwe? Rĩu kũngĩpendekezwo ona ta rĩu, tondũ tũkoragwo na regional coordinators na regional commissioners arĩa mekuo rĩ, me wĩra mũnene mũno marutaga. Kinyari maũndũ marĩa marĩ ma thirikari cia provinces rĩ, marĩ o kuo matũraga thĩinĩ wa thirikari nene, thĩinĩ particularly wa interior na coordination, na nĩkĩo ĩrutaga wĩra effectively. Koguo tũkoria atĩrĩrĩ, kũrĩ ũndũ kũngĩkwo nĩgetha andũ manyitithanio, economic blocks arĩa mareka ũũ nĩgetha twathiĩ okorwo nĩ ta Mount Kenya, tũranie atĩrĩrĩ, tũkũragia cai, tũgakũria kahũa, tũgakũria, tũrĩ twĩna iria. Maũndũ macio rĩ, nĩ tofauti na marĩa ũraiguire ta rĩu ma Mombatha ĩyo. Koguo rĩ, nĩ atĩa tũngĩmeka nĩgetha maka-addresswo marĩ kĩndũ kĩmwe? No reke njehere hau, njuge ũhoro wa BBI, nĩ twagĩrĩire twĩyũrie yaumire kũ, na harĩ na maũndũ marĩa yagĩrĩire ku address, maũndũ ke 9. Na nĩmo maya tũrathiĩ tu expoundĩte kinya tũrĩkinyanĩria handũ tũigue nĩ twaiguanĩra ũũ. Na BBI ndĩgathiĩ na mbere ĩtarĩ na consensus. Ta rĩu niĩ ndĩrakenete mũno njiguĩte andũ acio a mheshimiwa maugĩte nĩ magũka mũcemanio, na ndĩrakena ndĩrona Au Murkomen- mheshimiwa nĩ au? Yani Nĩ atĩ ũrenda kuga ta tumbũkania? Atĩ Ũguo ũrenda kuga. Maugĩte nĩ magũka mũcemanio na nĩ magwĩka mũcemanio. Taũmbũkania ũguo Na ũrenda kuga. Mheshimiwa Murkomen mena Mheshimiwa Moses Kuria maroka kũrĩa Mombatha, na Mheshimiwa Murkomen ndaigua ũmũthĩ akiuga haha atĩ andũ matikarie ũrĩa marendwo mauge. Niĩ ndinona anyitĩrĩirwo mũndũ mũcinga mũndũ auge ũrĩa araugire, na araugire o maũndũ macio tũraria ũhoro wamo makuga tũnyitithania Kenya, tondũ tũrĩ na kabira tofauti tofauti rĩ, nĩkĩĩ kĩngĩtwĩta tũrĩ a Kenya? Tondũ nĩ tũrũaga thĩinĩ wa gĩthurano rĩ, na tũrũaga nĩ ũndũ wa gũkorwo twĩikĩtie tũkurubu-inĩ twitũ twa community Na mũndũ tofauti ũmwe- tofauti. mũndũ ũmwe ũkoraga gĩthurano. Reke No mheshimiwa no agĩtwĩre. Onawe nĩ ũgũki Ĩĩ, nĩgetha tũke haha tuge atĩrĩrĩ, tũrĩ community 43 thĩinĩ wa Kenya. Koguo rĩ, kĩ community angĩkorwo nĩkĩo gĩgũtũnyitithania rĩ, no mũhaka tũgĩe na values iria igwĩka atĩa, igũtũnyitithanagia. Tũkona kũrĩ andũ matigagwo na thutha kana makaigua ta matigĩtwo, ta andũ acio. Na nĩ ngũcoka o hau Mombatha, marauga twĩna position 9 igũkorwo irĩ senior, na position ici ciangĩkorwo kuma hena president ũcaproposetwo, deputy wake, hena prime minister, deputy erĩ, hena chief justice, hena speakers erĩ. Maũndũ macio mothe marorwo atĩ o region rĩ, nĩ heane mũndũ, nĩ ĩgakorwo ĩna mũndũ, nĩgetha tũgakorwo in the top government rĩ, tũrĩ na face of Kenya. Andũ makeiguaga tũrĩ thirikari ĩrĩa ĩrĩ kuo, ti ĩrĩa ĩgoka. Tũkeigua andũ marĩ a Kenya. Kũrĩ andũ matũire mũno maugĩte atĩ tũrĩ marginalized, andũ a North Eastern na kũrĩa kũngĩ. Nĩkĩ kĩngĩtũma kana nĩ atĩa kũngĩkwo thĩinĩ wa katiba marehwo haha, nĩgetha keki ya bũrũri ĩgĩtinio, decision cia bũrũri igĩkwo, makeiguaga nĩ a Kenya? Tũgathiĩ tũkauga ũhoro wa corruption, provisions iria ciĩho cia watho nĩ nyingĩ mũno na ti conclusive. Tũkauga nĩ irorwo, icokanĩrĩrio, tũgĩe na njĩra ĩmwe atĩrĩrĩ, gwagĩa na ũhoro wa corruption rĩ, ĩrĩ addressagwo ũũ, andũ arĩa manyitwo na ũhoro wa corruption rĩ, marĩkagwo ũũ. Tukauga ũhoro wa kĩndũ rĩu nĩ twatwaria ũhoro wa inclusivity, tugathiĩ thĩinĩ ta wa Mount Kenya, na no nyende andũ mũmĩthome okorwo document ĩno mũrauga mũtirĩ na, nĩ njũĩ mũrĩ onayo. Nĩwona ũrĩa wakiri akenete nĩ kũmĩona, ndarĩ amĩona rĩngĩ. Ũguo niĩ Nĩguo ndauga atĩrĩrĩ. Ndakĩrĩ nayo haha Nĩguo hĩndĩ ndauga ĩno. atĩrĩrĩ, Exactly. rĩu Aca. andũ maheo documents mathome. Ĩĩ, niĩ ndĩ nayo na ndarĩ nayo rita rĩa mbere. Ona kũgeragia gũikia point yaku wa rũgũ nĩ wake. Niĩ ndakĩmĩonia. Waigua. You know what I'm telling you, nĩ no ũcio gũtua mĩario. Niĩ mwenyewe ndĩronire BBI report, ibuku rĩu, the actual book, tiga gũthomera online-inĩ, ta wiki ta 2 thiru. Kĩmĩthome o rĩngĩ. Rĩu koguo nĩguo ndakwĩra atĩrĩrĩ, andũ arĩa mekũrĩa macindani ta matwarĩre ikopĩ na mũgarũre nginya mwandĩke na Gĩthweri, andũ aitũ magathomagĩrwo nginya kameme-inĩ, magatwarwo na Gĩkũyũ. Yes, ũrĩa twekire gatiba, Ta rĩu andũ aitũ Iria mamenyite. twarekondire na Gĩkũyũ. Ĩĩ. Njogu, reke ndĩkie. Mũkaragia mũgambo. Reke- reke Reke mũtige. tũcoke Ona nĩ harĩa. gũtiriha Nawe gũtiriha. mheshimiwa. Ĩni nĩ ũrandinia mũno. Nĩũramũtinia mũno. Niĩ nĩ ngwenda maũndũ maya No ndĩ manyitwo. nayo. Ĩĩ, Oh, basi. exactly. Aya, mheshimiwa. Maũndũ maya twĩyũria atĩrĩrĩ, ta ithuĩ kwanja tũraria nao rũrĩmĩ rũrũ rwitũ rwa andũ a Mount Kenya, ĩratwĩkĩra atĩa mwega? Na niĩ no ngũtarĩre maũndũ ta 10. Wa mbere, tũkauga atĩrĩrĩ, thĩinĩ wa Kenya rĩ, youth 20%, 20.3% arĩa matarĩ between the age ya 15 na 24 rĩ, nĩho aingĩ marĩ, ona ĩkĩrĩte kinya standards cia thĩ ikoragwo irĩ about 15%. Koguo tukauga atĩrĩrĩ, andũ aya matirĩ na mawĩra, nĩ atĩa tũngĩka gũ promote ũhoro ũcio wa mawĩra? BBI ĩno ĩra suggest atĩrĩrĩ, tũgĩe kinya na tax holiday, ayuthi aitũ matwarwo handũ. Merwo mĩaka 7 wanjia kaũndũ, wakanjia macinani kũrĩa kaũntĩ-inĩ, ndĩrĩũkaga kũgĩra igoti kũrĩ we, ndĩrĩkaga maũndũ mangĩ ma gũtũma biacara yaku ĩhotome. Tũkauga one man one vote one shilling. Tũtũrĩte haha mbunge tũrũaga tũkiuga atĩ formula ĩrĩa ĩratũmĩrwo ya kũgaya mbeca rĩ, Turukana ĩraheo birioni 12, Nyĩrĩ tũkaheo birioni 4. Yet andũ a Nyĩrĩ hau maikaire ũguo, kapa ũrĩa contribution yao ya economy ĩrĩ rĩ, ti commensurate na ũrĩa maraheo kĩgĩna gĩa thirikari. Ĩkauga atĩrĩrĩ, tũrĩikaraga thĩ, mbeca cia thirikari ikĩgaywo rĩ, itirĩgayagwo nũ wĩna ĩka cigana, irĩgayagwo kwĩna andũ aigana maratũmĩkĩra. Ĩno nĩ ĩ-propose-ĩte ũguo. Ĩkauga twathiĩ kũrĩa mbunge rĩ, mũndũ ũgwĩtwo mheshimiwa ndware oka na kura 30,000 rĩ, na werũ oka na kura 110,000 rĩ, makĩaria rĩ, werũ araria handũ ha maita 5 ma morĩkũ? Ũguo, nĩgetha kũgĩe na representation equal. Ĩgacoka ĩga propose atĩrĩrĩ, nĩgetha rĩu kinya kũrĩa tũrerwo atĩ constituency cianyu nĩ ciagĩrĩire rĩu, nĩ ũramenya nĩ ciagĩrĩire imwe gũthira. Tetũ, Ũthaya, Mũkũrwe-inĩ, ndingĩgwe site cia Nyĩrĩ. Nĩ tiguo? Igatuĩka atĩrĩrĩ, itikinyĩtie kĩwango kĩrĩa kĩarĩ kuo gĩa kwendekithio na population ĩrĩa yarĩ kuo. BBI nĩ kĩhonia, tondũ angĩkorwo Mũkũrwe-inĩ kwĩna andũ 50,000 maraikia kura rĩ, ĩkĩrũgĩte kũrĩa kwa Duale kwĩna 30,000. Koguo rĩ, maũndũ macio mothe tũkũmarehe, na rĩu mũico wa ũhoro ithuĩ nĩ ithuĩ tũgatuĩka a gũteithĩka. Na ũingĩ witũ wa kura, na ũingĩ witũ wa rasilimali, tũkorwo atĩ ithuĩ tũkĩnyitĩrĩra bũrũri kĩ economy kinya gĩgũikia kura rĩ, no tũrathiĩ na mbere na kũgĩa na kĩrĩa kĩagĩrĩire gũkorwo kĩrĩ gitũ. No rĩu twaga gũthoma BBI tũkauga atĩ tũmĩoneire online rĩ, Niĩ nĩthomete. Na twamĩthoma tũkapotosha andũ aitũ tondũ nĩtũrendwo twĩke ũguo nĩ mũndũ fulani ũikaire handũ rĩ, ngona arĩ ũru. Niĩ ndirapotosha mũndũ niĩ. Nyamũ ĩyo nĩndĩmĩthomete. Na niĩ kwaria ma ndĩrangenia. Maũndũ macio ndauga nĩ ma maheni. Na wagweta tũũndũ hau no tũtirĩ na mĩri mĩrikĩru. Tũtikĩrikĩrie. Tũrakĩrikĩria atĩ haha na already. Wa mbere rĩ, reke tuge ũũ. BBI ĩno ĩraiga atĩrĩrĩ, atĩ president ake commission ya kwandĩka history itũ ya gũthiĩ na thutha mĩaka 1000. Nĩ ũthomete ũguo? Nĩ ũĩ hau nĩguo haugĩte haha? Reke ngũthomere. Na mwĩroreri wa Kameme. President Uhuru Kenyatta should commission an official history. Ĩno nĩ page 101. Page 101. Should commission, eke commission ya whose, a commission, an official history of Kenya whose production will be led by an office of the historian resident in the National Archives. This history should go back 1,000 years. Rĩu rĩ, ĩyo nĩyo BBI. Mwana Andũ arĩa matige, matoĩ nĩndakũreka kĩhumo warie, kĩao. nĩndakũreka warie. Tũrauga commission ici nĩ nyingĩ mũno, citũraga itĩnĩkaga, andũ makarĩhwo mamirioni na gũtirĩ ũndũ tũrona. Njũrie, commission ĩno ĩtagwo ya integration rĩ, ya kũnyitithania andũ a Kenya rĩ, marĩhagwo makomishona mau, no tũtirĩ twaigua makĩtũrehera report magĩtwĩra atĩ thĩna wa kuria na andũ megwĩtwo mariganĩtie hau Maathai kana Njaruo mena gĩthĩna gĩkĩ na gĩkĩ na ũũ nĩguo tũrarũmbũirio ũhoro ũcio, tũrahũnga andũ mahũri na tũrona kĩhonia nĩ gĩkĩ, gũtirĩ. No inyuĩ mũgoka BBI mũgatwĩra atĩ history itũ ya mĩaka 1000 commission ĩthondekwo yandĩke report ĩnengere President Uhuru. Ĩ haha, ti niĩ ndĩrauga ũguo. Ũgacoka ũgathoma haha ũkerwo atĩ gĩthomo gitũ kĩna thĩna, koguo nĩ tũkwenda tũthomithie ciana citũ wega. Mũgacoka mũgathũka, mũgatharũria gĩthomo kĩrĩa ciana citũ irathomithagio, mũgoka mũkauga atĩ nĩ competence based curriculum. Kĩrĩa mũnengeretwo United Nations ti kĩrĩa mũreka. Magoha athiũrũrũkĩte gũkũ marahũrana na Sossion. Sossion akiuga ũũ mũrenda gũthomithia ciana citũ rĩ ti njĩra njega. No nake Magoha akauga mwende kana mũtiende kĩu nĩkĩo gĩthomo mũkũrũmĩrĩra. Rĩu mũgacoka mũgoka mũkaiga haha gĩthomo gitũ gĩtiraruta ciana mataro magĩrĩire. Ĩno nĩyo BBI yanyu. Ngauga atĩrĩrĩ, ũrĩa mũratũgucia na gũkũ, ũrĩa mũragwetana haha, na ũrĩa tũrona kĩama citiganĩte ta ũtukũ na mũthenya, ũtheri na nduma. Ngauga ĩno BBI wathoma ũguo ma nĩ ũkwĩnyita rũthĩa ũrie Ngai mwathani baba, rĩu haha tũgũtwarwo na kũ? Tondũ wathoma ũrĩa haha hararekomendwo nĩ ũndũ mũritũ. Ũndũire witũ Haha makauga atĩrĩrĩ, atĩ o county o county nĩ yagĩrĩirwo kũgĩa na ũigĩrĩrĩki wa kũgitĩra ũndũire witũ. Nĩho haha ĩrauga atĩrĩrĩ, each county, kethome na kĩmonimoni njĩtĩkĩria no nĩ gũtaũra, each county should implement the Protection of Traditional Knowledge and Cultural Expressions Act. Ũcio nĩ watho wahũthĩrirwo 2016, na kwĩna mbunge njũĩ ona matiũĩ wĩkuo wa kũgitĩra ũndũire witũ. No rĩrĩa mũgĩkũyũ acemania, onake ndĩmĩige haha thĩ, rĩrĩa mũgĩkũyũ acemania, rĩrĩa gwatuĩka atĩ nĩ gũkwarĩrĩrio ũhoro wa bũrũri witũ, rũrĩrĩ rũrorete na kũ, makĩrũmĩrĩra watho ũcio, inyuĩ nĩkĩĩ mũreka? Nĩkĩĩ mũreka? Hatiagĩrĩire gũthiĩ ũguo. No BBI nĩ ĩragweta ũguo. Reke tũcoke mĩcemanio yao. Nĩ ha ũiguĩte maũndũ mau ndagweta makĩgwetwo kũu mĩcemanio ya BBI? Gũtirĩ. No nĩ mararia ũhoro wa siasa na mũndũ ũmwe ũgwĩtwo Ruto, na gũgatuĩka atĩ ĩĩ, ũguo. Ndinaigua gwetwo. Ĩhĩ, kũrĩa Kakamega nĩ agwetagwo na Sugoi. Na Sugoi. Kwanja agwetirwo maita maingĩ kwĩ Ĩĩ, BBI. gũkĩra BBI ĩyo. No Mombatha nĩ Reke niĩ ndiramũtetera haha, no ndĩraiga atĩrĩ, Kenya nĩ yakwa niĩ. Ndĩ haha as of right. Ke hũthĩre kĩmonimoni. Ndĩ haha tondũ njigĩtwo nĩ Ngai. Na mũciaca ũcio ndarĩ na right nene kũngĩra gũkorwo ndĩ Kenya. No ti mũndũ ahotwo gĩthurano tondũ ũcio nĩguo mũtũrĩre wake. Agokĩra ũmũthĩ akanjia kũhanda ngũĩ etereire atĩ niĩ nĩ ngũmwĩra ndakũhũrĩra kĩrore thũ thiĩ na mbere na ũguo. Ũcio nĩ mũndũ wagĩrĩirwo kũnyitĩrwo, kuoerwo ikinya tondũ nĩ mwĩkinaĩ, nĩ mũndũ woka kũiya thayũ wa bũrũri. Ũrĩa mũici ũkaga akahũra andũ ngeta, reke ndĩkie bwana Njogu. Andũ acio rĩ matiroerwo makinya marĩa me watho-inĩ, nĩo maraheo tũmero, mũndũ akaheo gakero athiĩ na mbere. Ĩyo nĩyo BBI yake. Ngĩrĩkĩrĩria ngauga atĩrĩrĩ, niĩ maũndũ marĩa me hau ta maikarĩirwo mathome, mbia nĩ ikũhũthĩrĩka na ti kĩhonia, na ithuĩ twĩna kĩhonia ndagĩka ĩno. Arimũ mekuo merutĩire na Ngai amarathime mũno akũrũnga ciana citũ, no marathing'ĩrĩrio nyamũ ĩno makerwo ũũ nĩguo gũthomithia ciana, wende kana ndwende. Tũgwĩka atĩa? Njogu, Njogu, tutanaria, reke njoke harĩ kĩũria njũria harĩ Ndagĩka wega ĩmwe. Njogu. O ĩmwe peke yake. Njuge ũhoro wa kuga atĩ BBI harĩ maũndũ ĩra, ũhoro wa ta ithurano ũcio rĩ, nĩ ũ addressetwo haha. Ũkerwo wahotwo rĩ, reke ũtuĩke ta ũrĩa twagĩaga na Mwai wa Kibaki, ahotwo agathiĩ agaikara harĩa Ũkĩrĩ ho election leader act, of ũkĩrĩ ho opposition. election act, wĩho election act, Ndũrĩ ho. election code. Agathiĩ Reke arĩ wonie. leader of opposition, akagĩa shadow cabinet yake, agĩikĩria thirikari akĩmĩũria ciũria rĩ, aramĩũrĩria mbunge, aramĩũrĩria handũ angĩcokerio, no ti street-inĩ. Na maũndũ macio nĩmo BBI ĩra address. Koguo rĩ, ona ũcio wa kuga atĩ ndetĩkĩraga ũhoro wa ithurano rĩ, aga gwĩtĩkĩra hingo ĩyo ĩngĩ rĩ, akaga gwĩtĩkĩrĩra mbunge. Agĩrĩirwo nĩ kũinũka kwanja. Tondũ watho nĩ ugĩte ũrĩa mũndũ Nĩguo watho ũrauga. Tondũ watho nĩ ugĩte ũrĩa mũndũ agĩrĩirwo nĩ gwĩkwo Already. ũngĩra gĩthurano ĩ. Ĩ watho rĩndĩ nĩ ugĩte ũguo, ekirwo atĩa? No ndugĩte Nĩkĩo ndĩraiga atĩ arũmĩrĩri twambe tũrũmĩrĩre aku. watho ũrĩa twĩnaguo ndagĩka ĩno. Ĩĩ. Twĩhe watho ũrĩa twĩnaguo, the Elections Act ĩrĩa twĩnayo thaa ici gĩtĩo, tũmĩrũmĩrĩre tondũ nĩ ĩraiga mũndũ ahotwo agetĩkĩra. Twamba twaheo gĩtĩo ĩ, rĩu nĩ tũgũkorwo tũkĩmenya atĩ we are mature enough to move forward kwandandũra watho. But tũngĩkorwo ũrĩa twĩnaguo tũtirahota kũũrũmĩrĩra ĩ, how sure are we atĩ tuongerera maũndũ maya mangĩ mothe? Nĩkĩo andũ aigua andũ makiuga atĩrĩrĩ, ici nĩ itĩ irathondekerwo, kũrandandũrwo gũthondekwo itĩ cia andũ fulani. Tondũ reke ngwĩre ũndũ ũmwe. Nge ngwĩre ũndũ ũmwe. Ũmenye rĩu harĩa tũkinyĩte ĩ, twĩna andũ kwanja especially governors mararĩkia second term. Na nĩ mareyũria ciũria cia rĩrĩ, kuma hau egũthiĩ kũ? Na marora katiba ĩrĩa twĩnayo gĩtĩ kĩrĩa kĩngĩ kiumĩte hau he governor ĩ, nĩ kĩa deputy president ka president. No makona hau nĩ haraihu mũno gwĩka atĩa? Gũkinyĩra. Rĩu wona makĩrehe maũndũ maya mothe ĩ, nĩgetha mandandamũre harĩa, nĩgetha mone handũ ningĩ mangĩka atĩa? Mangĩona itĩ. Mũrigo ũyũ tũraigĩrĩra Akenya, tũramaigĩrĩra nĩkĩ? Why are we doing this? Why are we doing this? Ona Tũramaigĩrĩra nĩkĩ? commission ĩyo ĩrabomwo hau Referendum ndũgacokia. ĩ, referendum ngũria ĩ, ĩgatũmĩra mbeca cigana? Andũ Mĩcemanio othe ĩno ĩ, kĩũria gĩa ĩratũmĩra Kenya. mbeca cigana? Ndakwĩra ũhoro wa Nairobi, ndakwĩra ndagera handũ hena irima. Irima rĩa tangĩtĩki 1000 gũthondeka. Na maũndũ marĩa mathĩna marĩa mararĩ andũ aitũ, no mathondekwo na mbeca nini gũkĩ referendum, okorwo tweka referendum tũkamĩkanĩria hamwe na gĩthurano na kũu 2022 tũrĩkie ũhoro ũcio. No in the meantime, Wakiri tokorwo ndĩ Njogu wa Njoroge, no ndĩthikĩrĩrie Ikonya na thikĩrĩrie Mheshimiwa Werũ na Mheshimiwa Ikonya. Njuge ona arĩa angĩ me mĩcemanio yothe ĩreka, na ndĩrenda ũnjĩre kana nĩ hĩtĩtie, ndore nyone ti itherũ kũna ti ũhoro wĩgiĩ mũingĩ wa kawaida. Ona arĩa maroiga nĩ ega na arĩa mareka mĩcemanio Naikuru February 8 na arĩa mareka kũrĩa Mombatha na Bukungu na Kisii, yothe nĩ smoke screen ya gũtũhinga maitho twĩrwo atĩ nĩ ithuĩ tũrarĩrĩrio. O rĩrĩa Wanjikũ piũ piũ ũrĩa wĩ ground, ona kwĩrwo atĩ nĩ aragĩra mawoni make ti make makoragwo makĩneanwo. Ũmũthĩ twarora, ngũroraga ngathĩti ya mũthenya wa ũmũthĩ, ĩna bĩnji 8 cia auction. Auction. Auction, andũ makĩhũrwo auction. Eight pages. Magĩtahwo. Ona ira, ona No, iro. ona Ikonya waigua akiuga ĩkũhũthĩra cigana. Ikonya angĩkorwo no Ona akorwo kĩrĩa rĩ, honest enough rĩ, nĩ mbeca cigana ciũrĩire haha Kiambu, ona thabarĩ iria mathiĩte benchmarking clip twaiguaga atĩ we pitisha hiyo tũthiĩ kũrĩa games cia Uganda. That means aya othe gũtirĩ Na ũkoragwo ngĩhũrana genuine. Na ngĩhũrana Wanjikũ ũrĩa na wĩ ngĩhũrana na kũrĩa. maũndũ mau na njĩra nene mũno nĩ wũiguire mbunge-inĩ ya Kiambu, ngĩhũrana na andũ acio mara propose atĩ mbeca ciage gũthiĩ maendeleo-inĩ ma gwakĩra anake Wakiri. iwanja. Aya na nĩ No, wateti rĩ. tondũ nĩwamenya It's all about themselves. wakiri No ngorwo mwĩrĩ. hĩtĩtie ngiuga it's all about themselves. Ona acio marathiĩ na kũrĩa Furaha na acio marathiĩ Ona Mombatha reke na arĩa ngwĩre, angĩ ta rĩu kũrĩa. Mombatha, Mombatha ũndũ ũrĩa ndũhĩtĩtie. tũraririkana ũndũ ũmwe wa Mombatha gwekĩkire Saturday, maũndũ mau mothe mario kĩrĩa ũndũ ũmwe tu ũrariganĩrwo, ũraririkanwo nĩ andũ atĩ nobody can stop reggae. Gũtirĩ ũndũ ũngĩ- gũtirĩ ũndũ ũngĩ ũrariganĩrwo hau. Rĩu reke njokie bwana Gũtirĩ Njogu. irio itarĩ Reke njokie bwana kachumbari. Njogu. Twathire- Rĩu ta wĩ ũrĩ- Ndagĩka ndagĩka igĩrĩ igĩrĩ tu, Twathire ndagĩka igĩrĩ. mĩnyonyo kũu. Rora rora mĩnyonyo ĩyo rĩ, rĩu mũndũ nĩ okĩrire ũcio Raila ekuoya kamero na akauga atĩ gũtirĩ mũndũ ũngĩtigĩrĩria ũndũ ũngĩgirĩria rege, he arĩa mendete rege, gũtirĩ mũndũ Ndĩrĩ mwao. ũngĩgirĩria. Haya, rĩu nĩ wakĩona rĩu kamweke kau, na nĩkĩo ngugĩte niĩ korwo nĩ niĩ ndĩratwarithia BBI icio ingĩaugire na no ingĩrauga ambĩrĩrie na mahoya ĩga kamero. Nĩ kwambirio na mahoya. Aca, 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 aca. Ti njĩte mũhunjia, ti njĩte mũhunjia, ndĩraiga kĩrĩa gĩ thĩinĩ wa O Raila. mũndũ na wĩra wake. Kĩrĩa gĩ thĩinĩ wa Raila Wakiri, eitũrũre. ũrenda gũtindĩkĩrĩria ndeto atĩa tondũ nĩ wamĩcokera, Nĩ- tondũ ona tũngĩthiĩ mĩcemanio-inĩ to nginya ũforce mũndũ ũrĩa Reke ũreka tũcoke, kĩrĩa. ndĩrauga atĩrĩrĩ, Guest of honor nĩwe nĩ ũrĩhoithagia. gũcokeria kĩũria gĩaku, mũndũ wĩna wendi wa bũrũri wa Kenya. No nginya ahoe. Ĩhĩ, Mũcemanio ti ũkĩambĩrĩria. ũguo, ti ũguo. Ndirĩ Mũndũ wĩna ndakũnyita bũrũri point ĩyo wega. ndũrĩ ndanyita point yakwa. Ĩĩ. Ndĩrauga atĩrĩrĩ, nĩ tũngĩigua ihoya rĩrĩa arahoya Ngai, arahoya Ngai kũgĩe na thayũ bũrũri, Ngai atũhe ũtongoria, Ngai atũthengerie ngũĩ kana nĩkĩ arahoya, no mũtiraigua ona moroteire Ngai, na Ngai nĩ akwĩrĩte ona mũngĩoya mũcemania igana. Mũtiahoithirie. Kwahoithirio, gũkĩhoithio na gĩithiramu, gũkĩhoithio na gĩkristiano. Mareta Na mũhunjia. tũgĩcoka tũkĩina rwĩmbo rwitũ rwa taifa rwa Kenya Na reggae. rũkoragwo rũrĩ East iho- Africa. Na rwa na reggae. rwa East Africa. Na rwa reggae. Reke Rwa reggae nĩ tuwe break kachumbari nĩ karĩa gokaga. O makĩaragĩrĩria ũhoro wĩgiĩ mahoya. Ndĩraigua tigai gwĩta mũhunjia, hoyai tũigue. O mũkĩaragĩrĩria ũhoro wĩgiĩ mahoya, rekei tũthiĩ break tũgũcokereria. Na he mũndũ watigirwo anjĩre mũhorerie mũndũ ũrĩa ũngĩ. We asked some of 450,000 winners how they felt when they won. And it went like this. Super! Now, it's your turn to win. Just go to paybill number 299555. Pick your 5 lucky numbers between 0 and 9, followed by win as your